ona no nginya unjire atirire ni kana no kana ni mwitini atia so ni ndikoraga maita maingi muno ni ndahananio nake. I remember even my rate guka rimwe ni ugaga ati akire muoyo ni ugaga ati kai Helen agithi kai iona kiuga Helen. So unapata ni ndihite fair cia andu makira ni Helen wiho. Gathacio Munyaka kunyita ugeni muthenya wa umuthi guku gwa Kuroria TV jitagwo Jojo wa Kamau na ngiraga ni kuka chonjo kama Jonjo na agikorwo ni rita rĩa mbere gwikinya haha kanyamu ka red card kito subscribe no kuhinya na weko ukoro subscribe na muthenya wa umuthi ndina mugeni wa mwanya makiri akoretwo akihananio na mundu wi ngumo guku bururi-ini thiini wa ruriri ruru rwitu no tugotukeraniria nake ona wa murono ugu onawe hihi ni ureciria niwe no die kana niwe kana tiwe na ukorwo agitwira twambe tumunyita ugeni guku gwa Kuroria TV korwo atia gutiri na uru uri okuwega iri okuwega muno makiria na thengio muno nginya mwario atiriri we no agamata no sawa ndamukora aikarite handu thi no ndakiuga no muhaka hihi tukorwo tukiranirie nake na ningumwititie nginya selfie tondu ndigukimenyaga riu ri ndiha tukwambiriria twambiririe marito maria uikaine namo kana maria andu matakui namo ni mariku we ni ugutwira ni maria njuikaine ri ni Njeri wa Mbiru riu ni ngiruta wira hena Eva Steve I think ni andu ta inywe muradengeria na ndi mutangathi uguo ngoragwo kuria kwa Boyo TV tabarira ya reke tugoce kumagia thaa 4 nginyagia thaa 7 Tigo koragwo kuria kungi ni ngoragwo kuria kungi urageri kwenda kuga ndiramenya mundu ucio urenda kuhana na ni ndie no unjirire although mundu ucio ri ni hananitio nake maita maingi muno kwanja haya ndenda andu makuhananagia nao uria mahananagia nake urahananagia nao Helen uri ukoragwo thiini wa tabarira ya Rurumuka Inoro TV hihi nini ndona urui kana kuri andu angi monaga ugu kana tuge niwe urari nake kana niwe ndiraria nake thaa ici niwe andu angi ni mahananagia muno na Helen Muthoni kuma kwa Inoro TV na makauga ati either de sister yake kana nini Helen kana de photocopy ni maendete kuhanania muno fiu kwanja ugakinya ginya handu ona ningithie faraini kana de ngari-ini ri ugakora maita maingi ona fair ni ndariha kana ugakora kana ugakora mundu aigua ndatheka ukaigua ucio ni Helen Muthoni ana ni ndirikanaga kwi handu ndarutaga wira handu hegwitwo Perida Center muthuri warutaga wira kuu nake ri akigua ndaria handu okire ihenya akiuga ati ucio ni Helen Muthoni no nginya tuhuro mbica nake riria okire agitukora ri agikora ti Helen araria nake no akinjira ati kamugambo kau nyi muri ari muko mwiso hambo kamugambo kau ogoro ti vendio ona no nginya unjire atirire ni kana no kana ni mwitini atia so ni ndikoraga maita maingi muno ni ndahananio nake. I remember even my rate guka rimwe ni ugaga ati akire muoyo ni ugaga ati kai Helen agithi kai iona kiuga Helen ati kai Eva agithire Inoro TV na tutinagero tumwirorere so ugakora riri ugakora ni ndahananithirio muno nake gugicoka gugituika ndi mutangathi na ndehaga na ndi mutangathi na ndehaga tabarira o Sunday igakorwo ru tabarira yake nie ni twahanana mwikirira wa nguo ugakora ni twahanania so ni ndihaga thiri wa Helen muno na hihi tatwire ni kaundu karigu kau wana experience andu makohananie na Helen koru fiu ga ngai tabaita aguturire kaundu karia ndahananithirio nake ri ndaingirire ngari kuma Dandora tumite birthday ya muthuri wa ire twitagwo Eva sijui Eva nani tumite ri twari na Nancy double M gwiciria ni umwe
Nancy Double M tukihaba ngari Nissan yatwetereire no mundu cio gitumi giake kunjeterera ri ni tondu ni ani sportire akira a sport Helen Muthoni na hari na mundu ngi bado ari ngari-ini iyo mundu cio ri agitukua na ngari yo yake ni Nissan cia matatu ici cia gwikua andu wa mbere kiria arigirwa ri celeb mugima kahaba ngari yakwa Nissan how kuta happen aje kindu kingi kiria kire ri akihurira kazini yake leo nimebeba crush wangu didage muona TV-ini Muthoni ndamukua mundu ria wari hau ngari-ini ri ikibidwo no nginya ndihe fare so unapata ni ndihite fare cia andu makira ni Helen wiho ruga kora riri ona itare bia ri ni ndaruta mbeca ni ndarihira ndo ni ndeko so maita maingi ni ndikoraga ina instance ya gukorwa ati ni marani quote na ndebia kana ona ndaingira ngari ni ukaigwa mundu akunyororia kuria uramba ngari na wewe celeb mugima mundu tuonaga you see so ni ndihaga thiri mwingi muno na hihi uri wage kanya gukorwo kiraniri na Helen Muthoni Helen ndikohera ni twarangagia no ti ati ni uria wakwaria ati Helen ni tuhananagio ke actually tuli twagia na gikaro kiu gia kuga atiriri ati no twire andu tutiri amwe kana ni tukihananagio no kiria twaragia ni maundu maya mangi ma kawaida okorwo hena ribonga mwira congratulations ni tucamanite nake ni thiete rurumuka maybe once or twice no ndaicio ri ndio ndiakire mutangathi so ndiagikoretwo ati tuga ati ni tukwira andu kana you see so ri I don't know na hindi gucokie thutha hanini uguo no athire rurumuka ni wari guest thini wa tabarira ya rurumuka da twathiete as a group by the twathia twita team Helen although andu ingiri ni manjiraga magego makwa na ma Helen ati ni mahana na mugambo waku fiu igwa mundu aranjira nginya gutheka ai uratheka ta ni uinaga okay kiu ni kiuria njuragio no ndire ndaruta rwimbo rwakwa actually no inaga cia Helen taina rumwe rwa Helen ui gutire nyimbo cia Helen ni nyendete muno ina rumwe rwake ngoina ruriku okay like ndeke mugambo okay ni nyumite ukombo-ine na ndigicoka aya ndie hange no ndina rimwe hihi nginya aciari aku ri moyaga undu ucio uri wa muria hihi gwika undu hihi gakihitanire kana kundu gwagithire na mbere okay kiri ngiuga ri aciari ako okay my dad muno ni anjiraga atiriri Helen na weri ni muhanaine nginya ona ciiko by the way dad ni tuhanaine fio na kwendi ndahanite taingenda kumurika dad umire Murang'a ugithie Nyeri no ngiona we ndahota kuria kiungu ruhi no ngiona reke ndige kumuria although my dad ni endete kunjira ni hanine na Helen ukona ona ndekira nguo na hingo idea ya nguo ndiuma idea ya Helen although kwina nguo igire ndaire design iyo ngiuga no nginya ndiritumithia so ru ona ndekira nguo ri my dad rimwe ni ugaga na Helen no athie kanitha you see akahana ona akere ni arenda kuhanania na Helen kabisa tondu ona warora sister ciakwa no ukore maybe ni tuhanaine no kwina kaundu karia tutahanaine tore tuhanaine na Helen you see wakora na mwario wakwa ri ndi wa Murang'a but ndimenya ni kigwathire ngikora ndirahota ndaria Nyeri okay kwanyu ni Murang'a ko witu ni Murang'a ndaka-ini so ru ugakora riri gikuyu giakwa ri okay gikuyu giakwa na kia mucii ni undu umwe no ugakora kihana tari kia Nyeri kabisa no na Helen wa Nyeri ru ugakora ni kihanaine fiu kabisa ru andu magitikitie uguo hihi gwicigo wendaga kwira Helen nginyagia nduri wahota kumwira na no wende kumwira umuthi ndorore kamera iria umwire o cigo iria wendaga we gukamwira alright so re akendore kamera ndumire so the only thing ningenda kwira Helen ni atiriri Ngai aturia murathimite because if ndiakorirwo ari kumwira oragira na kuona kiria ari nakio thiini wake kana gukora ati ni ndona mundu angini mentor of course maybe tuchikire twagikara na gikaro gia kwaria wega but you see that girl ni mundu hota kumenta in the social media kiria postaga ni kindu so positive kia gutuma mundu grow spiritually or both physically and also spiritually so igenda kwira Helen Ngai amwambararie muno
makiria kiria giothe atuikite wa gutamanire arotuika wa kwigwatira because she's just a nice girl and amekuwa kitubariki sana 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 kai wamwe athie na mbere na kumwika wega muno DJ Covenant ole monyitanagira nake ri ukumwira ati aya nake DJ Covenant ri ngomwira ati atige gutwara Helen mahenya atige gutwara ihenya atige gutwara ihenya riu nie photocopy atige gutwara ihenya so athiage na face ya Helen original not nie ngomwira ethe mundu ri we tukuhetania thini wa social media niguo hihi andu makurumirire na nikio koragwo gika tige gukorwo thini wa TV kuri ndu gikoragwo gika right now direct some interviews on YouTube ya Lucille Irungu I think ni unyonete ku yeah na nini ngukihingura yakwa ngai akindeithia so social media handles yakwa ni Eva Steve the account ya Eva Steve page ni Jerry Wabiru Instagram Eva Steve TikTok by the way ni Eva Steve bado and if you follow me I'll be glad yes na hihi wi thoko kana ni umite thoko wewe kiuria kiu ni ngacokia hindi weke no ngoni ugakunja ya video thank you muno mwiroreri wa Kuroria TV na Marineta TV muthenya muthe tugukinyia hau ririkana tukoranagiria na Helen Muthoni photocopy yake na rora kiona mugambo sura mwihumbire wothe makihanaine na Helen Muthoni wa haria Hainoro TV ndio tugukiuga na tuguthi na mbe tugikaga uthuthuria tukimenye nima kana ndemahe kana tigo tukinya muthenya umuthi rikana go subscribe thini wa Marineta TV na Kuroria TV gwiraga peace twikagia peace tumeraga peace ndogo ndina mundu peace ndina mundu wingoro Jesus bye